Mũcemanio ũcio wa NASA ũgũbangĩtwo gũkorwo kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda mwena wa Donholm gũkũ Nairobi, kũrĩa arũmĩrĩri a NASA maraugĩte mekwĩhĩtithia Raila Odinga ta mũtongoria wa bũrũri. No Raila nĩ araugire ndarĩ na bata wa kwĩhĩtithio, agĩtĩtĩrithia atĩ ũndũ ũcio wahota gũkorwo ũrĩ mũgarũ na watho. Na rĩrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithia President Uhuru Kenyatta rĩrĩkire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, nĩguo Raila erekeire kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. No arĩ njĩra-inĩ ya Mayanja, arĩria arũmĩrĩri ake. Tumesema mwezi huu wa Desemba tarehe 12 tutakuwa na kongamano ya Wakenya People's Assembly ambaye itaniapisha mimi. Sawa? No mbũtũ cia borithi citinetĩkĩra mũcemanio ũcio gũthiĩ na mbere, na maũtharĩria makĩhũthĩra ngasi ya kũruta maithori. Thutha ũcio gwatuĩka na kahinda ga gwĩthara, o mũndũ akĩũrĩra maabitha acio a borithi. Gwa kahinda ta ka ithaa rĩmwe, borithi makorwo magĩcokanĩria na arũmĩrĩri a NASA arĩa nao mekũmaikĩria mahiga na gũcina taĩri cia ngari barabara-inĩ. Na ona gũtuĩka mũcemanio ũcio wa NASA nĩ ũthararire, ndũmĩrĩri ĩrĩa yeyumĩrĩtie nĩ atĩ ngwatanĩro ya NASA yugĩte ndĩgwathĩkĩra thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Maina wa Wairegi, Inooro TV.